Mugithi wa Kenya Kwanza kaunti-ini ya Kirinyaga utwikanirie matura-ini ma Mwea, Ndia, Kirinyaga ya gatagati na kurikiriria mwena wa Gicugu ugitongorio ni munini wa muhuraniri wa giturwa kio president gwataniro-ini ino Rigathi Gachagua, Gavana Waiguru hamwe na atongoria angi mihang'o-ini ya kuibia kiondo gia kura cia mohuyu kaunti-ini ino. Gachagua ambĩrĩirie na kwĩrĩra aikari a Mwea na arĩa nĩ arĩmi a mũcere mibango ĩrĩa marĩ nayo ya kwarahũra ũrĩmi ũyũ na njĩra ya gwetha thoko na kũgiria kũrehwo kwa mũcere wa raithi kuma na nja wa bũrũri. Mũcere ũkũrio Mwea na mwĩharĩrie mũrĩme mũcere wa kũigana tondũ gũtirĩ mũcere tũgũcoka kũrehe kuma nja. Tũrenda kũgũithĩrio bataraica nĩguo kana tĩguo, tũrenda hawa cia ũrĩmi ciũkethe nĩgetha ithuĩ tũkorwo tũkĩrĩma. Mwena-inĩ wĩgiĩ gĩthomo, Gachagua augĩte gũtirĩ mbeca aciari marĩtagio gũkũ akĩĩranĩra mũbango wa kũhũra njeki ya Kenya na njĩra ya kũgũithia marĩhi ma NHIF. Ithuĩ thirikari nene tũthondeke kandi ya NHIF, arĩa mararĩhaga 500 maikũrũkĩrio marĩhe 300 namo mahacora maitũ marĩ ona mangĩhũrwo kĩboko matingiuma nginya kĩbungo marĩhĩrwo nĩ thirikari. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩ mokĩrĩire thirikari harĩ kĩrĩa maugĩte gũkoretwo na mũbango wa kũhũthĩra macibũ kwĩra aikia kura kũrĩa magaikia kura, rĩu makĩũria mũingĩ kuoya mbeca no matue matua mega tarĩki 9. Mwai wa Kahinga nĩ aroka mũgakuana mbeca icio nĩ cia thirikari na nĩ cianyu na gũtirĩ mũndũ ũramwĩka favor, nĩ mbeca ciao no mwarĩkia kũrĩa mũkehura kĩ kura to UDA inyuĩ no mwendie kura na magwetĩkĩra kũgũrwo. Ndĩmwĩre kaũndũ marauga atĩrĩrĩ atĩ mũthenya ũcio wa gũthurana-rĩ nĩ mũkaheo mbeca mũtigathure Ruto. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kwaga gũthura Ruto? Atongoria aya nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga makiuga ndarĩ na kĩoneki gĩa gũtwarithia na mbere bũrũri wa Kenya. Wambui mĩcore-rĩ hunda-rĩ ĩngĩhakwo rangi wa mbui mĩcore-rĩ thaa cia kwania cia Kenya-rĩ ĩkwania gĩkĩ rĩu ehithĩte irinda-inĩ rĩa Martha Karũa akehitha na hau thutha. Inyuĩ no mũhĩtanie Martha Karũa na Raila wa Odinga? No mũhĩtanie? Ithuĩ ndũkageria gũtũtica na gũtirĩ thirikari ũgũka ya nuthu mũgateka na ya Ngai gũtirĩ. Rĩu atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ wa Kirinyaga o gũthura atongoria arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa UDA mambĩrĩirie na Ruto na Rigathi Gachagua nĩguo kũmahe hinya mbunge-inĩ. Andũ a Mwea ndoka kũmwĩra atĩrĩ maũndũ macio ndamwĩra-rĩ matingĩhotekeka tũtarĩ na mbunge aitũ kũrĩa mbunge tũcenjie sheria ĩyo. Koguo nĩkĩo ndoka kũmũria atĩrĩ nĩ mũgũtũhe mũmbunge wa UDA ũrĩa tũkũhotana? Thabarĩ ĩno yũkĩte thikũ 2 tu thutha wa icera rĩa Martha Karũa, rĩu mĩahũ ĩno yerĩ ĩkĩgucanĩria kura 370,000 cia kaunti ya Kirinyaga. Thabarĩ yao kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩthiĩte na mbere na kũimbaibia kĩondo kĩao gĩa kura, rĩu makĩĩranĩra kwĩharĩria kũigana gũkang'ethanĩra na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũtithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Zago Wainaina wa Kĩerie.